twamukire wega kabit Kameme 92.3 FM Kameme Kayo kamoinge Kameme kamoinge Tugethathaura magathiti Thaisio gwenetha mwagatigaria dakika 24 umuthi ni muthenya wa gatatu wa mweri wa kana. Maya nemo magathiti-ini. Gatheti ya Taifa leo maundu maya nimo ehete warie. Mzozo unaokumba sekta ya afya wahitaji busara, si ujeuri na kiburi. EACC ichukue hatua zifaazo kuzima ufisadi. Matrela ya mizigo ya kwama Mombasa, Kenha ikitaka sheria ifuatwe. Uchukuzi shwari sasa baada ya daraja lililosombwa na maji mtaani kurekebishwa Nairobi. Wakaazi walalama kuhusu uhalifu Siaya. Wakaazi wasaka dhahabu gizani Pokot Magharibi. Wauguzi wamtaka Oparanya kuomba radhi kwa kauli ya kuwadhalilisha Kakamega. Ashtakiwa kudai ni mshauri wa mke wa rais Nairobi. Wakaazi wateta ardhi ya jamii imenyakuliwa Homa Bay. Kaunti ya Nakuru yadaiwa shilingi bilioni 1 na NSSF. Ripoti ya mkaguzi yaonyesha. Familia za waliokufa Shakahola zataabika kuandaa mazishi. Serikali itaweka kafyu maeneo ya bondeni la Ufa kupambana na ujangili. Kamateni wanao warekodi. Sakaja aagiza kanjo. KNH kuzika miili 541 wenyewe wasipo ijia. USA yadai ufisadi ndio tishio kwa uwekezaji hapa Kenya. 12 wafa ajalini Jumatatu ya Pasaka Machakos. Koti ya ruhusu mke wa pili kumzika mumewe Nairobi. Chama cha UDA kitachaguana mashinani kwa awamu. Naguo horo reo hetwo warie gatheti ino ni horo wa muhunjio mwe kuma Mombasa uria rohirwo kioho kia miaka 3 ahunjagie nja uria ahahamire kana kimwiri na kadikwa ahukumiwa kuhubiri kwa kosa la uchafuzi. Ahukumiwa kuhubiri. Padri wa kanisa Katoliki mjini Mombasa aliyepatikana na hatia ya kumdhulumu kimapenzi msichana mwenye umri wa miaka 16 amepewa adhabu ya kifungo cha nje, ambapo anahitajika kuwaelimisha waumini wake kuhusu sheria ya makosa ya dhuluma ya kingono. Mahakama ilifutilia mbali kifungo cha miaka 7 jela na kumwamuru padri ahubiria wafuasi tendo hili chafu. Haya mare magathiti-ini iria ndina cio na gatheti ithatu na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo rĩtũkaratathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1. Gatheti ĩno roiga inside power struggle in Raiders Party. Gatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio nene kĩama-inĩ kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo nginya na mĩahũ, nĩ kũratuĩka kwĩna mĩahũ na njatũ. Hena njatũ cigana ũna, kwĩna mwahũ ũmwe wa andũ arĩa maroiga atĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩoerera ũtongoria wa kĩama nĩ Hassan Joho. Kũrĩ arĩa angĩ maroiga mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩoerera Raila Odinga agĩthiĩ ũtongoria-inĩ wa AU nĩ Wycliffe Oparanya. Hena njatũ icio. No kũrĩ na njatũ ingĩ cia ateti arĩa tũngiuga nĩ akũrĩrĩru na ateti arĩa tũngiuga nĩ mbeũ cacana. Aya arĩa tũngiuga nĩ mbeũ cacana nĩ maroiga rĩrĩ nao nĩ ihinda rĩao rĩa gũkorwo makĩiyũkia ũtongoria wa kĩama. Maũndũ maya mothe ma ngucanĩrio nĩmo maratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo na ngucanio kuma hĩndĩ ya Raila Odinga tangathire na akiuga nĩ aramereria mata gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU na Raila nĩgetha akĩgerie kũrata na gũthaitĩra maũndũ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩake. Gatheti ĩyo ĩratarĩria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ etanĩte mũcemanio, no ũyũ nĩ mũcemanio wa kanjũ nene nĩgetha magĩkorwo makĩarĩrĩria maũndũ maya mathiĩte ũguo kamegũtarũranga kĩama. No na kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana ithurano cia macinani cia kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ igwĩkĩka. Ũndũ ici nĩ ithurano ibangĩtwo gũkorwo igĩkĩka mweri ũyũ. Kwĩna ngucanio ithurano ici nĩ igũkinyanĩra. Ucia nĩ kaũndũ tũgũcũthĩria nĩgetha tweterere tuone kana nĩ gegũka wega na tuone ũrĩa maũndũ marĩgĩikara. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ maũndũ matikoretwo me mega kĩama-inĩ kĩa ODM. Gatheti ya People Day rũgano rwa page 1 gatheti ĩno roiga robbery without violence atĩ nĩ kũborwo gĩa biũ no harĩa hatigĩtie atĩ ndũnagũthwo ngeta ndũnaitwo
to yari magitagwo barabara-inĩ cia Nyairobi na ngathĩti na aratarĩria aruti a wĩra rĩu nĩ magũthĩtwo nĩ mbũtwa makagũthwo nĩ kĩmako nĩ marakorire atĩ mĩcara yao ya mweri wa gatatũ nĩ ĩrabũrirwo nĩ thirikari na mĩcara yothe nĩ ĩrarengirwo gĩkĩro kĩa 1.5%. icio nĩ mbeca cia waki wa manyũmba marĩa thirikari yugaga atĩ nĩ manyũmba ma raithi. Ũyũ nĩ watho warĩkirie gwĩkĩrwo kĩara nĩ President William Ruto mbere nĩ warũgamĩtio nĩ igoti ũgĩcokio kũrĩa bunge wacokio bunge ũgĩcoka gũkĩhĩtũkĩra mĩtaratara yothe na president agĩkĩra watho ũyũ kĩara kĩarĩ nĩ acokire kwandĩka marũa kũrĩ andĩkani makĩrwo mweri wa gatatũ mũcara ũkĩneo mũruti wa wĩra ũkĩneo mũthũkũmi ũkorwo ũrengetwo gĩkĩro gĩkĩ kĩa 1.5% na mwandĩkani nake acokia arute gĩkĩro oro ta kĩu na nĩkĩo ngathĩti-inĩ ũrauga nĩ ta kaũndũ kahana karomba rĩ andũ aingĩ marathire kũrora tũmĩcara no tondũ ririkane thengia wa maruta maya megiĩ nyũmba cia raithi no kũrĩ na maruta mangĩ maingĩ marĩa manyihĩtie mũcara wa mũruti wa wĩra mũcara wa mũthũkũmi. Ngathĩti ya Daily Nation ganurwa page 1 gatheti no rega MPs plot to control kana MPs ne macorete uria megũkorwo mena uge maũndũ nĩ megiĩ kĩgĩna kĩa waki wa barabara. MPs mena mũbango wa gũkoragwo nĩo marĩkoragwo makĩũrio ciũria nĩo marĩkoragwo na uge wa ũrĩa mbeca ciĩgiĩ waki wa barabara igũkorwo ikĩhũthĩka. Nĩ marenda gũcenjia watho nĩgetha rũhonge rwa Kenya Roads Board rũkamahoya ũtaaro na rũkamoria nĩ barabara irĩkũ igũthondekwo barabara cia kũrĩa macinani. Thaa icio rũhonge rũu reke farado tari na mĩario mĩingĩ na MPs no ririkane bana nĩ gĩkoragwo gĩkĩũndũ gĩa bata mũno kũrĩ MPs maũndũ-inĩ ma kambĩini koguo mũmbunge no ende gũkoragwo na uge nĩgetha akorwo ta tũbara tũrĩa tũgũthondekwo nĩgetha gakĩoya kaũndũ gaka na gagĩcoka kũrũgama nako akoiga nĩ ndathondekithirie barabara ĩrĩa. Koguo gaka nĩ kaũndũ megũgĩkorwo makĩhĩtũkia marĩ othe gaka ndũgeterere gakorwo kena ũcindani kũrĩa bunge othe no mende gũkoragwo makiuga nĩ barabara ĩrĩkũ igũthondekwo nĩ rũhonge rũrũ rwa gĩthirikari. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard maũndũ megiĩ ngucanio na ndũgamano na ngarari iria ciĩ thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩa ODM. Ngathĩti-inĩ ũroiga ati Raila Odinga nĩ arageria mũno kũnina ngucanio ndũrũ-inĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Gũkũ nĩ gũkoretwo na ngucanĩrio cia ũnene na ici nĩ ngucanĩrio iria irorete gũtarũranga kĩama gĩkĩ kana hena ũgwati atĩ kĩama gĩkĩ no gĩkinye handũ kĩngĩkorwo atĩ nĩ gĩgũtarũkanga na ona gĩkinye handũ kĩngĩharagana. Kĩama gĩkĩ no hĩndĩ kĩreharĩrĩria ithurano cia macinani na ithurano ici cibangĩtwo gũkorwo igĩkĩka mweri ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna guoya mũnene atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete hinya wakĩo kũndũ kũmwe kĩrarĩ na uge kwĩna uge kana kwĩna guoya atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩthiĩte ũguo gĩgĩteaga uge wakĩo. Nĩ kũratuĩka atĩ ona wabici cia kĩama kũndũ kũmwe rĩu nĩ irĩkĩtie kũhingwo gaka nĩ kaũndũ karagagia abithaa anene a kĩama gĩkĩ kĩa ODM na wabithaa amwe a kĩama ona matikoretwo makĩonekana maũndũ-inĩ kana mĩhang'o-inĩ ya kĩama. Aya makoneka nĩ mathiĩte ũguo makaga hinya na magatiganĩria maũndũ ma bata ma kĩama. Maũndũ maya mothe nĩmo me thĩna-inĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ kũiga andũ a thĩinĩ mũno arĩa mararia matekwenda kũgwetwo na kũratuĩka ona aya gũtuĩka matikoretwo makĩaria mũingĩ-inĩ nĩ maretĩkĩra na makoiga nĩ kwĩna ngucanio nene mũno kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM na kũratuĩka ona rĩu nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na njatũkano na njatũkano ici itironeka igĩthiĩ ũguo ta irĩ gũthira ici njatũkano ironeka nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Raila Odinga aratongoria mũcemanio wa kamĩtĩ nene ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ na mũcemanio ũyũ nĩ wa bata mũno tondũ maũndũ maya mothe nĩ megũgĩkorwo makĩigĩrĩrwo metha-inĩ na kũratuĩka ũndũ ũrĩa mũnene ũgũkorwo metha-inĩ nĩ ũrĩa njatũkano ici ndakorwo ndagweta igũkorwo igĩthaitĩrwo nĩgetha ionekane kaici igũkorwo igĩthira. Thĩna mũnene nĩ atĩ ithurano ici cia kĩama iroka o kĩhinda-inĩ kĩrĩa kwĩna ngucanio na handũ ha kũhonia ici nĩ ithurano cingĩũka ũguo cihane karĩ kwĩhĩrĩria njatũkano kĩama-inĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩna hinya mũno gĩa gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na hĩtahĩtanĩro cia ũnene na uge na maya nĩ maũndũ mehĩrĩirie ũkũmerera Raila Odinga atangathire akiuga nĩ arebanga gũkorwo akĩoya ũtongoria thĩinĩ wa mũngano wa AU. Ataaramu amwe a maũndũ ma gĩsiasa rĩu nĩ maroiga atĩ haha nĩho kĩama gĩkĩ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ gĩatũkanĩra. Thengia wa njũtũkano cia mĩaho thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ kũrĩ na mwatũ ũngĩ no ũyũ nĩ wa gatagatĩ ka ateti arĩa tũngiuga nĩ atene na ateti aya meyumĩrĩtie arĩa tũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ na aya ateti ethĩ kũratuĩka a kĩama kĩa ODM nĩ maroiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩao onao makorwo
makioya utongoria wa kiama ona ni marathi handu makoiga ni rucio rwa kiama giki ucio ni mwatu umwe njatu iria ingi cieho ni irehetwo ni ngucanĩrio cia unene gatagati ka Wycliffe Oparanya mwena umwe mwena uyu ngihena Hassan Joho. Oparanya kuratuika ni akoretwo agicokanĩrĩria ateti muno kuma gĩcigo kia Western na no akoretwo agicokanĩrĩria ateti a kiama giki guku Nairobi akienda mamunyitirĩre mbaru o hĩndĩ nake Joho ni kuratuika ni aranyitwo mbaru ni ateti aingĩ kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ na Joho onake no aranyitwo mbaru ni ateti amwe anene kiama-inĩ gĩkĩ kia ODM. Babu Owino nake na ateti acio ngũgwetete ra tũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kũratuĩka ona no makoretwo magĩbanga na maroiga atĩ arĩa makũrĩrĩire rĩu nao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmarekereria na kũmahe mweke makiuga ihinda rĩao nĩ rĩkinyĩte. No nake wakiri ũretwo Bruce Deni ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa nĩ aroiga ODM nĩ kĩama rĩu kĩroneka nĩ thari kĩraikia kana nĩ kĩama kĩraikia thari cia mũthia kĩrorete gũkua tondũ mbara ici aroiga ti gũthira igũthira nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o hĩndĩ nake wakiri ũgoretwo Joshua Nyamori aroiga atĩ kĩama gĩkĩ gĩgũthira biũ na gĩthire kaima na hĩndĩ ya Raila Odinga kũrĩcoka gũtuĩka nĩ eherera ũtongoria wa kĩama atĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo anyitĩrĩire kĩama gĩkĩ na akahota kũnyitĩrĩra andũ othe kĩama-inĩ nĩ Raila Odinga na Raila Odinga ehera hinya ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩama gĩkĩ ũgũcoka gũtuĩka nĩ wehera. Nyamori nĩ aroiga Raila nĩ ekire mahĩtia tondũ ndarekire kĩama gĩkĩ gĩkũre na kĩrũgamie tarĩ kĩama kinyi ũguo Raila nĩwe kĩama na kĩama nĩ Raila koguo Raila angĩehera gũtigũgĩkorwo na kĩama kia ODM kiama giki no kuharagana gigucoka kuharagana kiharagane kungi nakuo. President William Ruto ni amurite chairman wa KRA Anthony Mwaura akamwamura ta chairman wa bodi ya ithurano thiini wa kiama kia UDA. Mwaura amuritwo kuratuika ona kio kiama giki hindi ria gikoretwo na ngucanio na kiama giki ni gikoretwo ona kio kina meahu no gikoretwo na bara ya heho na muno haha ni hakoretwo hakigwetwo bara cia heho gatagati ka Deputy President Gatonye Gachagua na MP wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ona kio kiama giki kia UDA ni gikoretwo na meahu na ithurano cia macinani cia kiama giki gugacoka gukerwo ati igekwo na matena na ikambĩrĩria gwĩkwo mweri ũyũ tũrĩ wa kana kwambĩrĩria mweri 26. Mũcemanio wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA ũrarĩ wa mũthenya wa ira no ũyũ nĩ mũcemanio ũratongoretio nĩ president we mwenyewe na nĩ kũratuĩka atĩ Mwaura arathurĩtwo nĩgetha mbara ici cia mĩaho cia beihorere nĩ gũkoretwo otogũndoiga na mĩaho njatũkano amwe me mwahu ũyũ arĩa angĩ mwahu ũyũ ũngĩ na president arekĩte ũguo nĩgetha ambie ahorerie mbara ici cia mĩaho. Kũratuĩka o mwahu wa gĩsiasa nĩ ũrarĩ na mũndũ ũrĩa ũranyitaga mbaru o mwahu nĩ ũrarĩ na mũndũ ũrĩa ũratindĩkaga arĩ mũndũ ũrĩa mangĩrendera kuona arĩ we agĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ no nĩ kũratuĩka atĩ president nĩ aracokire kũmakia mĩahu ĩyo yothe tondũ nĩ arahithĩte kandi ĩno ya Mwaura na nĩ aracokire kwanĩrĩra atĩ Mwaura no gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ta chairman wa bodi ya ithurano ya kĩama gĩkĩ kĩa UDA. President arĩkia mũcemanio ũcio wa kĩama gĩkĩ gĩake noguo aracokire kuma bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ arathire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana. Maya magathiĩ na mbere na kũrikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrageria kũrũmbũiya mateta mamwe marĩa matũmĩte mandagĩtarĩ makorwo me mũgomo-inĩ na ndũmĩrĩri ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei kũrĩ mandagĩtarĩ nĩ atĩ mandagĩtarĩ manine mũgomo ũyũ na Felix Kosgei akoiga atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha mĩcara ĩrĩa ĩtarĩhĩtwo arias mĩcara ĩrĩa ĩkoretwo ĩtarĩhĩtwo ya mandagĩtarĩ na kũratuĩka no kũrutĩtwo ciringi birioni 2.4 ici nĩ mbeca irutĩtwo cia kwamba gũtũma ũtungata-inĩ arĩa metagwo intern doctors. Mandagĩtarĩ nĩ kũratuĩka atĩ mena mateta 19 harĩ mateta macio ndagweta 19 thirikari nĩ ĩroiga no ĩhotire kũrũmbũiya maũndũ matandatũ no nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ kenda mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari cia kaunti ririkana maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ nĩ ma ũtambũrũkia wa mahinya nĩ maũndũ devolved na nĩ kũratuĩka harĩ maũndũ macio ningĩ maũndũ mana mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari nene ĩnyitanĩire na thirikari cia kaunti no nĩ kũratuĩka atĩ mandagĩtarĩ mo nĩ magĩte kũiganĩra kana matirĩ maraiganĩra na mandagĩtarĩ magĩte kũiganĩra nĩ ũndũ wa mĩario mũgarũka ya thirikari abitha thirikari muthenya wa ũmũthĩ nĩ maroiga ũũ muthenya ũyũ ũngĩ ningĩ makagarũrũka makoiga ũndũ ũngĩ mũhiano. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kũmĩncha nĩ ũkũririkana nĩ aroigĩte atĩ ũiguano ũyũ wa CBA ũiguano ũyũ ũragucanĩrio ũyũ ũtũmĩte kũgorwo na mũgomo nĩ aroigĩte atĩ ũiguano ũyũ wa CBA wa mandagĩtarĩ na thirikari atĩ wĩna maũndũ matarataũkĩka na nĩ aroigĩte atĩ ũiguano ũyũ wa CBA wakinyanĩirio atarĩ atuĩka minister wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ũyũ nĩ ũiguano wa mwaka wa 2017 no rĩu maratathi marĩa union ya mandagĩtarĩ KMPDU ĩtwarĩte igoti-inĩ nĩ maronania wega atĩ na Kũmĩncha nĩ ekĩrĩte kĩara iratathi
iratathi-ini ria gukindira maundu macio mothe mabere koguo maundu maria mabere ni macokire gukindirwo ni iratathi Susan Kumincha ekirire kiara nekirire kiara giake iratathi-ini riri ria gukindira maundu maya arikirire kiara mwaka muhituku signature ya Kumincha gatheti ino gatariria ati ekiritwo iratathi-ini riri rieru ria gukindira maundu ma CBA ekirite kiara Januari 9 mwaka wa 2023 na signature ya iratathi-ini riri ni ya Johnson Sakaja gavana wa Nairobi no ekirite kiara iratathi-ini riri tondu niwe chairman wa kamiti ya riva thiini wa kanjo ya magavana ucio ngi wekirite kiara iratathi riri ni secretary general wa union ya KMPDU itego Dav Giatera na hindi yo ni gwatuikite ati maundu maya mothe maya matumite madagitari magome ni gwatuikite ati maundu macio ni meguthingatithio na macoke marumirirwo nigetha makinyanire thutha wa thiku 60 na kuratuika ona tohoro wa maundu mege interns ni gwatuikite ati uhoro wa cover ya insurance madagitari ni makoretwo magiteta makoiga matire na urugamiriri wa insurance ni gwatuikaga ati hindi yo metikanagiria kana magia na agreement iyo ni meritwo undu ucio ugwikwo immediately ni meritwo undu ucio ugwikwo ihenya na gaka ni kaundu kari karumbuyo ni thirikari cia county na madagitari maroiga undu ucio weritwo ati ugwikwo orio nginyagia muthenya wa umuthi nduri wekwo undu ungiutumite madagitari magome ni uhoro wa wagi wa thirikari gutuma intern doctors mafati gukorwo magituma utungata-ini no rigi undu uyu ni waririirio na iratathi riri na Kumincha ekirite kiara ni kwiritwo ati gugikinya Januari 3 mwaka wa 2023 interns abere 849 ati makorwo matumitwo utungata-ini na ni gwatuikite ati ni thutha wa mieri iri angi 200 matumwo na dagitari manoiga undu ucio naguo nduri wekika dagitari no moigite uhoro wa kuongerera madagitari makoiga kwina unyihu wa madagitari guko bururi-ini na ni moigaga kwi madagitari matari wira koguo kaundu gaka ni kabati gukana hindi ni moigaga ni kabati gukorwo gagithingatwo na makoiga uhoro wa kuheo nguo cia wigitio hindi ria mararuta wira makoiga maundu macio mothe ona gutuika ni metikanirio na Susan Kumincha agikira kiara thiini wa agreement iyo ya gukindira maundu maya matire mekika hindi no gwatuikite ati mishara ya madagitari iria koretwo igicirithirio muno kuria county ni gwatuikite ati madagitari maya mandikitwo ni county makorwo makirihwo mishara mategucirithirio na madagitari muthenya wa umuthi nikio mena mathuguta manene ati gutire maundu kana udoro nomwe wa maundu maya maririirie urikitie kuhingwo ona kiria kinarakaria madagitari ni kuigwa Susan Kumincha akiuga ati nie diari minister hindi yo maundu maya metekanirio no iratathi ni riratuonia ati minister ni acokire gukindira maundu macio mothe koguo madagitari magaikorwo mena mang'uri ni abitha githirikari kwaria keheri ni undu umwe na ningi gucoka guthie muingi-ini kwaria maundu mangi matiganite hinda-ini riu union ya madagitari ru niroria president William Ruto aigirire ndeto ici ciothe ciegie ngucanio na maundu maya megie ndugamano ati nigetha mugomo na ndugamano ici ciothe ikoretwo igithie na mbere kahinda ga ciumia ithatũ iyo cioneke kana ikorwo igithira mugomo uyu otoguo riu ndoiga wi kiumia gia gatatu wi thiko ya 21 na Dr. Dav Giatera secretary general wa KMPDU ni aroiga andu aria president ahete wira wa miario ati nigetha manine ndugamano ndarona andu aya mena idea ati andu aya ni maremetwo tondu na minister wa riva na minister wa ugima wa mwiri ati marathie kwi madagitari matari na mubango ro nomwe koguo madagitari mamathikiriria makona aya ti andu mokite mehaririirie ti andu mena mubango riu nikio maroiga president we mwene aigirire tondu andu aria ehokeire wira matironeka mena umenyo wa undu ro nomwe madagitari ni maroiga uria makoretwo makiheo mikana na ni makoretwo makienderio guoya no ni maroiga matiragura guoya na ni meguthie na mbere na mugomo nginyagia o hindi iria maundu maria morotete maricoka gutuika ni marumbuyo macio mothe ni maundu me gatheti-ini ya The Standard gatheti ya People Daily aruti a wira mamakite ta metha ni thutha wa kiari gucuruma mishara yao ya mweri wa gatatu na kurenga gikiro kia 1.5% kura tuika riri ni kana riri ici ni mbeca iria cia fati gukorwo ikirutwo cia igoti ria manyumba igoti riri ni rirengetwo mucara-ini wa mweri ucio urathirire mweri wa March aruti othe a wira age thirikari nginyagia borithi no the aria me thiini wa private sector othe ni marengetwo mishara ya mweri uyu na gikiro kiu ndagweta kia 1.5% arimu no tu matanarengwo mweri uyu na maregete kurengwo niki ni tondu TSC kamitire ya wadikani walimu kamitiro ni amarengete mbeca ici mweri wa February na hindi ria marengagwo mbeca ici mweri wa February ni kuririkana maundu macio ni mambite kurugamio ni igoti koguo arimu makamba kuigwo muhoyo mweri uyu tondu ni marengetwo mweri muhituku kana mweri wa gatatu tondu ni marengetwo mweri wa keri matinarengwo no mweri uyu turagithie ni megwikorwo makirengwo riu watho wa urengi wa igoti riri ni urikitie kuhitukio ni kuga mwandikani no nginya arengage gikiro kia 1.5% ya mushara wa muruti wa wira nake koguo mwandikani uyu nake
no nginya arute gikiro ta giki arenga mwandikwo wake wa wira marwa ne matumirwo andikanio thia mawira ni KRA na ne marwa makuga ati mishara yothe ya mweri wa gatatu no nginya irengwo maya ni marwa mandikitwo mweri 19 mweri wa gatatu na no ndo ingi makirihagwo mushara muthia wa mweri nikio muthia wa mweri ugikinya mbeca ici irarengirwo hua oho KRA ni yugite mu Kenya ungi obothe no nginya ona kiarutage 1.5% ya mapato make nigetha mbeca ici ithie maundu-ini megie waki wa nyumba mundu akwaga kuriha igoti riri no ekore thina-ini wa gutwika no akundikwo ona kana horo penalties na kuratuka penalty ni gikiro gia 3% ya mbeca iria utarihite rungu rwa igoti riri ria waki wa manyumba ngithie na mbere na gatheti ino ya People Daily Uthuthuria mweru no wonanitie ati mutongoria uria wina ngumo muno gicigo-ini kia Mount Kenya ni Deputy President Gatonye Mbugua. Uthuthuria uyu urekitwo ni kambuni itagwo Kog Africa ni uhete Gachagua witikiriku wa 86.1% na Gachagua agakorwo ari mbere muno ya atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya. Atongoria aria angi othe kuroreka mena witikiriku wa thi muno aria macokete mena witikiriku wa gikiro gia 10% nowe ni akiritie witikiriku wa gikiro kia 86%. Uyu ni uthuthuria wekitwo gatagati-ini ka mweri 19 nginyagia mweri 29 mweri wa gatatu hari maundu maria andu agicigo kia Mount Kenya hari maundu andu agicigo kia Mount Kenya maroiga maundu maria mamathinetie na hari maundu macio maria mathinetie andu agicigo kia Mount Kenya uhoro wa njohi niguo wi wa mbere gikiro gia 22.9% ucoketwo ni thina uria ukoretwo thini wa urimi wa kahua 19.3% wagi wa mawira gaka ni kaundu andu agicigo kia Mount Kenya maroiga gaka ni kaundu kamahutitie muno 18.1% urimi wa macani 16% na andu agicigo kia Mount Kenya no manata uhoro wa mathina ma urimi wa avocado na macadamia makoiga macio ni maundu mangi mamagiite na maundu mamathinetie macio mothe ni maundu me gatheti-ini ya People Daily gatheti ya Daily Nation riu kwina bill iroiga ati no nginya Kenya Roads Board ikaragia na MPs mbere ya gwaka barabara na gaka nako ni kaundu gekwe MPs hinya muingi muno wigie ni barabara iriku kuria macinani ibati gukorwo igithondekwo ino bill ndugeterere gwe no nginya kure kinyitwo baru ni MPs tondu horo wa barabara ni horo munene wa hindi ya campaign na bill no twaritwo bunge ni MP wa Hamisi witagwo Charles Gimose kwina ciringi bilioni 96 cia waki wa mabarabara ici ni mbeca iria gukorwo ikigairwo honge ithano cia githirikari kwi honge ithano kana honge itiganite cia thirikari iria ikoragwo na maundu megie waki wa barabara kera mwaka uyu igairwo hari mbeca icio ndagweta 96 billion kera igairwo ciringi bilioni 45 no mbeca iria nyingi ikagairwo ruhonge rwa Kenha niwe ethondekaga kana ino kera ethondekaga barabara cia kuria macina iria cietagwo class C na gatheti no getaria maundu macio mothe Kenha igairwo makiria ma ciringi bilioni 30 igoti nene kuria mwena wa Mombatha ni rihete muhunjia wa kanitha wa Katoliki ihera ria mwanya uyu ni atwirirwo kuhunjia uhoro wa mawanganu ma unyitani wa kiahinya kahinde ka miaka 3 thutha wa kuonekana na ihitia ria kuhama mwana utakinyetie miaka 18 etagwo Father Dominic Mulinzioka ni aronetwo na mahitia ma kwagania kairitu ka miaka 16 ga kanitha yake jaji munene wa igoti ria Shanzu ni amuhete kihokia miaka 7 mwaka muhituku no muhunjia nake agicoka gucokia cira riko nirio jaji wa igoti nene kuria mwena wa Mombatha aroigite ni majaji wa igoti ria thindahititie gutwira muhunjia uyu kihokia miaka kana kumutwira miaka 7 kihokia miaka 7 no jaji wa igoti ni aroiga uyu muhunjia mwaganu no akorwo wa bata angikorwo ni guthie kuhunjiria andu horo wa kumenereria waganu ta uyu nakero ahunjagie kihunjio giki o mweri rita rimwe na akahunjia kihunjio giki kigongona-ini maya nimo maundu toria mahanikite tareke gutaririe ndeto ino wega kahora kuri September 28 mwaka wa 2020 muhunjio kuratwika ni atumeire kairitu gaka ka miaka 16 message na kuratwika erite mwiritu uyu ahanyuke athiete kanitha-ini mwiritu agagithie kanitha-ini no mwiritu akinya muhunjia ndari kanitha-ini muhunjia ari nyumba-ini kuria mafatha maikaraga muhunjia ni kuratwika hindi mari na mundurume ungi na mwiritu athie nyumba ino kuria mafatha maikaraga mundurume mari na muhunjia no kuma akiumire agitiga Father Dominic mena kairitu ni kuratwika ati Father Dominic ni akirite gacohi karu gikombe-ini gia cai ati no gwa cokire kuhe kairitu gaka gikombe gike gia cai no ni njohi yake riho akiake mwiritu akinywa na ati hau niho acokire kuhutia mwiritu handu hatagirire ihinda-ini riu nyina wa mwiritu ati nake akihura thimu riu mwiritu aroiga ati tigane thimu ya mamu wao uyu muhunjia ni tabangite maundu matari mega ni aratuagirwo ni igoti ni undu wa maundu meri aratuagirwo ni undu wa kuhutia ihutia riri rimwe tu riri aratwika ati ni ahutirie handu hatagirire na ningi no akiragwo matanya make matiari mega nyina wa
muiritu ne kuratwika ati ne atwirerete muhunjia ndakaragie na muiritu wake ne monekaga makiaria muno na nyina ndakenagio ni undu koguo ne eraga muhunjia ndakaragie na muiritu wake na ati father kuratwika ona ne eragwo ati ne acerete kwa muiritu rita ne mwenyina wa muiritu atoe na nyina wa muiritu atari kuo na kaundu gaka gacoka gutwika ne karehaga ngurutano father ne arageragia gwitetera akoiga muiritu niwe wa muhurire thimu hindi o muiritu ne athomaga mathomo ma online ndikaragie kiari kihimera gia covid koguo muiritu ne ari na maundu ma stress ni ari na maundu ma guthongoma na hakiri ni tondu ndakoragwo akiyukia mathomo ma kuigwo muci kana maundu ma kuigwo muci athome mathomo ma online koguo ati muiritu ne ahurire father thimu akimwira ni arenda kumunana ni arenda kwaria nake na father akimwira athie kanitha-ini na father ni aroiga ati ona muiritu ucio hindi amaragia nake ndari wiki tondu ni acereirwo no andu angi father ni oigaga ati muiritu oima ati no gwacokire kuona borithi maingirite na borithi maingira magicoka kumuhofaniria na makimunyita na father aroiga ona akinyitwo ndamenyaga anyitirwo ki ati acokire kuigwa githomerwo thitango igoti-ini igoti-ini haria bao-ini niguo acokire kwirwo ati uria ekite kana mahitia make mari ma kuhutia hutia ritagereire ni ahetwo kiho gia kwirwo ahunjage macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru Metaboine